Mwige wa Kiangage na matura maria marigishiri ya wadine ya township kishigo kia ubugege ya Kiharu. Utuire wa haga thafari daya ugeza motungata maurigiti, oginya thibitari ine wa Murang’a level 5. Nimatare irie morito maria makoretu wa makishamania na mo, hamwe na kuhuthira besha nyingi na gukoraga thibitari kuiyurite na guteanga mathaa maingi. Ndatigagira kuohanda, beka ithabu gukuhurithio korogeshoni-ini ino, no riu tondu nituraakuhiriirio haha, nitugwibanga na njira nene. Aikari aya nimahumuritwo murigo uyu thutha wa thirikari ya kaunti ya Murang’a kuhingura thibitari mweru wa gikiro kia dispensary mwena wa Kiangage. Kana muno andu a guku township, muno andu a itura riri ria Kiangage, muno makiria ni wa dispensary no twerire andu gwa kahinda karaihu, no riu mwethe twina munyagato ni twerire andu ni kuhingurwo ni undu wa kudinjwo congested level 5 iria itu. Uguo ni gutethia andu muno andu a guthiaga kwara raini kuria thibitari nene. Riu thibitari no turahingurirwo haha ri, ni tuteithagia muno tutigucoka guthii Murang’a ringi uria turathiaga Murang’a. Gavana Kang'ata ni eraniire guthii na mbere kugacirithia motungata ma ugima wa mwiri muige wa Kiangage ugikenerera kuhingurwo kwa dispensary ino. Wakiigua kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na ngutheririe tondu gaka ni kanyaka uhoro kuma metumi ndigi maguru. Ritwa riakwa ni Sera Wambui wa Mwangi.